nyamu ici ndui ni ciaragia ngaigua riu kiraiko kiranjira riu to no ahoya na ndugacoka kunyua ringi ri ni kuthaka mwisho thii wike summary ngeka summary ngiyoka kuria rice mweri ni muthiru njikaga summary ngakinya handu ngarigwo kari kurogwo ndarogirwo nyamu ino o ndathi guikia muhuko ngakora ndi nayo ngarigago nyamu ino ke koragwo ihana atia ngingangana nayo kinya kundu ndahonokaga ni honokete maita maingi muno ngihonokete taru kwiri ndanyuite ria mbere ngithii ngikora kanitha rahunjio barabara-ini ngigwa makiuga mundu urenda kuhonoka oke ngithii ngirugama hau ngihoerwo ngihonoka ngiuga ona ndi nayo haha ngiruta ngitigira muhunjia ngitigira muhunjia ndatigira muhunjia ri muhunjia akijira riu ni ndaokorewo yani ndahonoka ndatuika kiumbe kieru riu ajira uguo ri ni arikia kuhoya ndathie ri ngiririkana kada twagucagia nayo yanjiraga urefi ni pesa ngirigo ndatigira muhunjia atia nyamu ino ngicoka ho ngimwira riu ri nyamu ino reke ngagutere akijira githii ndugitwikire kiumbe kieru ndureke ngute ngimwira tukireha na iguru akinjokeria murareha na iguru na njira to ni arega kunjokeria yanjira ni honokire ndarakijira ni honokire na riu ni ndirakira ngaigua craving iyo ni yanjia guka na no craving iyo kariu guti ndungi ni gucaria all means ndakorire muhunjia wahunjagiria ri wiki ndathianga mukora handu twacemanagia akahunjiria finally akinjira thina wakwa ni tondu ndie rindwo rui ndirabata kurindwo rui na nigetha munywa mirite yo ya ndawa cia kurebia na njohi cithie Indian Ocean riu akihunjiria kinjira ni ikoire ngoma ciumaga Indian Ocean so one day I went tugithie na kibanga na tugithia kininda rui na ngimwira make sure ni ndakua wega na Jesu na ngiukira ndokira wega na Jesu ndikiumbe kieru na noguo gwathire but waini ucio ngikora ni agioka kundora ri angorire ndi iguru ru muno akinjira reke ngwire niwe you went in a dry sinner you came out a wet sinner na riu onawe kinya Ngai ni arikanitie na nawe riu hau ni ndonire maundu ni maritoha ni mathuka. Yes, kwero atia murata wakwa wi mwega ni ndi mwega muno makiria marito makwa njitagwo Simon K ni ndakunyita ugeni muno platform ini no Ngai atuheire na ni thengio muno na nguria ati murata wakwa we uta subscribe ite ni nguragia na giteo muno itikira tu subscribe platform ini no just subscribe hinye hau kianda hau handikito subscribe na ni gukorwo unyitirire kana uni supportite na njira nene muno we subscribe ite na we ukoretwo ukirehana nani ngauga Ngai wa muyo akurathime nawe kage wega muno makiria nigwenda gukuririkania uhoro wigie project ndirakurite ndinayo ngeni kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing nijikarite ita na project ngeni no ru ndina project ngeni project ikundu kwega muno na project ina bei njega muno na ihandu hega muno ikuria Kithioko Machakos County Kithioko ni nguraga ni town nene muno town igatagate wa town igire major Matu na Mwingi ukinyaga Kithioko nguraga kundi kwa serious ciumaga thoko ya mburi na ng'ombe na mahiu ku wenda kugura mahiu by the way ikuruka haha Kithioko ukore mburi iria cirendio ku na ni nguraga iyo ni opportunity njega muno taru no ngenyita kea kamwe tu kana gafroti kamwe ga 50 by 100 uge ni ulirithagia tufuri twaku hau takwira ndukerira tondu thutha mieri igana no urionaga ni wendia tuiganona na kundu kure ni kundu kwega muno kundu gutari na gutarara hamayo na thaici kuraura ona ngirorera mugundo ucio tondu ni nguonania haha ni kundu kwega farafara ciaku ni njega gutire na floods ati kundu ngiaka na urime no na warima irio ciguthukio ni mai na kwina irio cikurite wega muno taruhe mundu handite mbembe cigakora na njira njega muno hau uguo ni ngukuonia video icio na mbica icio ciothe uguo gakuria ati witikire kuigithia na project ino na ndirakwenderia goro brotisha 50 by 100 ndirakwenderia ciringi 130 peke yake wagura cash na we utare na 130 no wigirire ciringi 50 balance urihe na mieri 6 no ru wakiriha na installment plan ciguka 150 na mbeca icio ndakugwetera kana beyo ndakugwetera ni including title deed wale ha mbeca icio utiri kindu kingi gucoka gwitio ni title thutha wa mieri iri ukorwo wina title yaku hura na beno ya thimu 0715 999909 0715 99909 kana no hure na 072433
3313. Ungenda gucera office-ini kuria Thika, building yetagwo Mco Plaza building, third floor, room 302. Na guku gwa tayari ngwiraga twi tayari itikira tukuigiria na kambuni ino na ndukerira muthenya wa muthe ndina muthuri wa Jerera na ni ngwenda atugeithie no thikiririe rugano rwake ena ruo rugano rwa gutumiriria muno ndukehere hau tondu rugano ona ni rundutite na njira njega muno tondu ni arahutiirie o hanini na ni ngwenda onawe uruthikiririe ndugagithie ure mitambo yo atana tugeithia ni ngwenda witikire kuingira thimu-ini yaku nigetha ugurega credit no coke ugure tu bundles na ni nguheaga pay bill iria ngwiraga ungikorwo wiku kana wiku na ni urenda gwikira airtime line-ini oyo the Safaricom, Telcom, Airtel ino ikoragwo ready na ngwiraga reflectaga immediately uguo gikorwo ni urenda kugurira mamu wanyu ka airtime shosho wanyu brother yaku sister yaku huthira pay bill wino ukugira kuria kwa M-Pesa mwena wa M-Pesa uthie kwa lipa na M-Pesa pay bill wikire 193 ni nyendaga igaikara mecirini maku wekira 193 account ugwikira na mbe urenda kugurira credit umikire hau ucoke wikire credit ile uragura weko uguo wikire pin yaku na ngiugo uguo ni njuyo na ni ugukoragwo kihariria niguo ugure to bundles nigetha ru tuingire rugano-ini. Karibu sana muthuri. Yes. Ani wega tukiambe tukumenye. Yes. Na ukeji introduce ando ya makumenye. Thank you muno Saimo. Ha maritwa njitagwo Gitonga. Okay. Na thank you ni kuhega chance gaka ukakuheana rugano rungiteithia mundu nigo ringi kwi mundu wi hau ukirite uragerera uria ndageragira no ateithike nigo na mbere ya nyanjie njitikiria hoya tuhoyaga hindi ya turathi kuheana ngano experience. Okay. Yeah, so it's a simple prayer. Tuhoyaga God grant me the serenity to accept the things I cannot change, courage to change the things I can, and wisdom to know the difference. Your will, not mine, be done. Amen. Wow. So Saimo jiariro itora lia gwito lia gwito na tuciaritwo ndewa wa namba 10 tucia na 13. Okay. Na tugakirerwo oro wega to ndakiambiriirie gugithie cukuru miaka ndewa tene ndire wa riu uciari kwanyu ni kuri uhaswa ni itora ria Nyeri. Nyeri. So akuhi na town. Okay. So ngakirerwo wega ngaingira cukuru na ngathoma wega kinya standard 8. Okay. No hindi ya standard 6 day 6 ugo ni twanyitanaga na imwana ingi twathakaga nacio cia gicagi na twathondeka thigara ithondeketwo na miura no na miura eno ya bebe tugakigucia turia tuonaga andu agima magika. Okay. Na no mathako tu iria ya kawaida ya imwana na ni ngikirikia cukuru na ngikingira high school. Okay. Na ngigithoma form 1 form 2 hau niho ndambiriirie gukigucagia tuthigara tondu riu cukuru kuri imwana ndonaga ni irahetukia tuthigara na ho ni kugura muragura na kuja kana hari imwana cio ciaumaga Nairobi twacitaga cia Nairobi. Okay. ni ciokaga na thigara ni no kuona ndonaga hwaini tugithie toroko na hau thutha wa bathroom ya kire boarding school konaga imwana ni ukaigwa ni koranunga tuthigara no gathi wakora ni imwana muya-ine koguo nani ngiambiriria gugicinjoinaga twakigucia gathigara ukaigwa kekega muno tondu mea ni kararehe ka highness no ni ndiakioya ati ndirerekereria kuingira thina-ini wa ndawa cia kurefia. So muthenya umwe ni twagithiri uguo na twi form 2 muthenya umwe tugithio kawaida na ngiona gathigara gaka ihinda this time around karoho na ngathiti kuhona ngathiti atia gatira gwitagwo atia kufira guthogotwo karathogotwo na ngathiti. Okay. Na ngiigwa imwana igikiuga gaka getagwo kiraiko ni ngigiciria ni kiraiko kingi ndonaga muthia akiendia ri na nduka no riria ndakigucirie haha ndambiriirie gutheka ngiambia gwitheka undu itara gwitururura na mitheko alafu aria twina haha no gutheka maratheka riu maranjira ngire na ndiraigua makiaria kaundu kangi fani ngaigua kinya riu ndui ni utuko tumaire ngi bathroom andu magithamba turaitika kaundu fani ngaigua
mithekwe ngaigua mithekwe ngiroka irere itaramenya ni na kwirauma ngirigwo kai thigara eno ihana atia twathie gukoma ningire imwana iria tuma nacio ri iranjikira kinya bed sheet kanua tondu mwarimu uri ri njute ni aroka no ni no gutheka ndiratheka nacio no gutheka iratheka iranjira ngire na no gutheka iratheka undu ucio yani the following day morning nirio ndaiguire imwana ikiuga ati turanyuite githukia tombo riu ndiamenyaga githukia tombo ni ndui riu rita nirio ndacokire kumenya ni bangi na reke njuge kwaria ma ati undu nyamu yo ndaiguire yangenia muno ito ndaiguire ndonaga maundu mari ingiuga ati extraordinary yani ngona tu maundu twi funny kaigua ko ni mwana ikiario raigua makiaria tu maundu ni ta movie maundu yani ka exaggerate maundu kiundu kiu ngigua agatika undu koru kuma hindi yo riu ngiambiriria gwikoraga after ringi ni ciaregire kuhe ringi to ni ciarealize kadeno anga ni ndira controlika no riu twakihinga cukuru ri hari mwana iria twagithia nacio gicagi-ini kuona mubira ki mauta macio riu muthenya umwe Sunday ngiigua mwana ciambia kwirana kagwatie ngikirigwo ni ndu ikinjira hahe kanyamu ke haha riu tutikire kiharo turerorera mubira Sunday thaa 8 riu imwana igikagwatia na riu cia ikagwatia ringi ambia ngiko ngikimenya ni nyamu iria no riu this time kohetwo ta roaster thigara ya roaster riu ni ngikigwatia tukikianjia kuria story tukenete riu tukigucirie tukenete riu urona kinya mubira ugithakwo wega kaundu kangi funny maundu mothe marapia funny a very exciting thing na kaundu kau gakingenia muno alafu riu tugicoka gitwika riu ni ta mutindo fere hwaini ni turacaria hekanda yari hau ugo yari Fredi to kwari thitima na ni mari kirendio kiega muno koguo riu twathiaga holiday twathiaga kwao tugaikara kou tukahura reggae music tugithika tukigucagia ringi tukagucio kaigua kinya nyimbo uri irainwo ni njaga muno yani ika exaggerate so much and it was for me it was fun I was doing it for fun by then na tugithii uguo tugikirike ngicoka cukuru ndacoka cukuru ngikora imwana iria riu no irathie giukaga ciarugagira kiria ciarugagira rugiri-ini igathie ikagira na kou kiria na kou icagi-ini igoka riu ikinya handu riu ni turahuthira ona ni ndambiria guciuma thutha turathie tukaruga tukagura migate na kou nja wa cukuru twoka tukenderia imwana na turoka kinya na njohi I mean na dawa bangi na thigara na no turenderia imwana rimwe ngakora kinya ni tuthire twakora hari neighbor wa cukuru warugaga njohi ya mutu na wakora riu twathie twari na Sefarian clothes na turathie tugekira nguo cia Sefarian riu twaruga utuku after plebs wikira makuo ma mucii Sefarian riu agithie ku gagikora andu kuria maranyuira kwa mama pima ukaingira hau uganayo ukanyua wacoka ugathie ukagucia karaiko wacoka ukaruga wacoka cukuru ugakoma kiroko tugakiroka kirathi and it went to that way and by God's grace ngikirikia form 4 ndarikia form 4 ndaikarire for about 2 years before I went to college so those hau kana uikara uguo this 2 years ri riu toto ira twa mucii gutwira ng'ombe twa machani na riu this time around ni nginyete kinya kumenya neighbor wakwa ni endagia handu ndathia ngagira riu ngakigucia ngatwira ng'ombe ndarikia ngaikara nyumba ngathikagiriria rege nyimbo cia rege uguo maundu ta macio no by then it was still fun na ndirathie ngakora ringi ona ni ndiraigua ngaikara wiki imwe ona kinya wiki igere itari ndahuthira ngacoka ngakira ngaigua ringi ngagia na murata ao kana kwa kanjira hindi na kayamu haha tukagucia tukaigua regeni ndu uguo tariu mostly twahuthagira Saturday Sunday yeah so ihinda riu riothe ni ndaikarire wega muno na rimwe ni ndaumaga ngathie kwa my brother guikaikara gwake na kuo riu ningi ndathie ngikora kuri mwana ingi nacio riu ng'u tukiendana na imwana ingi ciari kuu ng'u riu nacio ciagucagia kugucia riu ni na ndirakienda gucionio na nine ni moru so tugithie uguo tugitwika arata tugitwara no guo
ngicoka riu ngiingira college okay riu ndura wa makirie Simon ndaingira college ndakorire nyamu ino yendagirio o hostel okay riu koguo college riu ni kumihuthira no riu ndiramihũthĩra Friday and Saturday okay tondu riu ndiramigucia Saturday Friday ya recreation Sunday ngakihariria Monday to Thursday ni githomo na ugithii uguo tugithii uguo we kinya Friday na Saturday ni turathi tukanyua tukiinuka tugakoragwo utuko na guku riu ndiagioka Nairobi college ndikiri Nairobi na guku kundu Kangemi riu kuu ni guthii ukaingira ngitu na kuu kanyua ng'ari ugatukania na bangi hwaini Friday riu ono kiinuka nduramenya urekorora o cukuru ukomete nduramenya ure urokire to riu nduramenyua excess Friday na Saturday but by then it wasn't still a problem to ni ndagiikaraga itakuhuthira yeah no riu thina wokire ndarikia cukuru okay tondu riu ndarikia cukuru riu ni ndagia wira ndarikirie cukuru ngikara mieri igana ona ngigia wira riu ndagia wira riu handi na mbeca na no ndire na time ya kunyua tondu ndandikirwo ina a soft drink company as a quality control assurance assistant na ngikiruta wira miaka 3 no ni riu hindi yo ndiraigua ni mwiri ni uretia riu ni nginyite kuigua atiri ni mwiri uretia tinie ndirenda ndiranywa ria ndirenda ni mwiri uretia koguo ndaumira hwaini ri ndathiaga ngakora ni thireire kwa mama pima nganyua ng'ari ngirathi cigana ona ngacoka ngahura karaiko gakwa ngainuka na the journey continued. I worked for 3 years. Okay. Ndaruta miaka 3 ngeigua wira ucio ndurangenia. Na ukenia ni kiriu. Riu ni ndwikire addict. Na riu ni ndiraga time ya kunywa. Alafu riu ona wira guo mwenyewe ri ndandikitwo ndikashu. Okay. Koguo na ndirakira ngona wira on traofa wako na ndie na time ya starehe ciakwa na ni njemanirie na andu kuo nao mahuthagira. Toto kinyitana tukigoma tukitiga wira riu twatiga wira riu no akiona nderia ya gwitu niguo na ndirari wira kambuni njega na riu ni ndatiga wira riu ndathi gutuika huka to ndatiga wira ndatwikire huka riu hau niho ndaingirire thiini kiria riu I became deep into it to riu ndathire ngiambiria gwikora ndirahuku ngakora kiroko ndokira gathie ngamba kuruta roko ndaruta roko ya mung'ari na kiraiko ngacoka ngaumira ngathie ngeka hawking riu hindi yo ni hawking ya kwenderia andu tuindo kiria hari ndawa ciendagio cia magego ciokaire na mikinyi cietagwa we ndawa cia ni ko ciaumaga ndagiraga kamukunji guku kamukunji ngathie ngaciendia ndirendia makari-ini uguo matatu-ini ngathie ngiururagia kinya from town to town haria ndanyotera riu ikinyite handu ati hari handu ndakinya nganyitwo ni nyota ndanyitwo ni craving undu wothe ukamba kurugama riu no nginya wherever I am nginya wambe uthi unywe na mundu reke ngwire mundu addict akwa hana ta device na wifi wherever you are town njeru aingira uguo ndaingiraga town njeru na ndaika goikara uguo kuingira uguo nyota wanyita ngambia kumenyana uko ndingingirira njira eno ri ndingiaga guteithika na ni ma niguo ndaingira ugakora na ni thire ona kana ugakora mundu ukona uno andeithie wa mwariria akwira nduke nguonie marima ugathire ugakora no urakuonia ni umugurire nake ni akugurire ukahuru ngiuma kuu ngauma ndĩmbĩrĩrĩkio na ndiremenya mbĩrĩrĩki nĩ ndũ rĩu ti hĩrĩa rĩu ũrĩ maigũrũ piũ ũrona kinya thĩ terathiũrũrũka na igũrũ na thĩ ino teragarũrũkana ino ona kinya ũgĩkinya ũguo ngĩkinya ndiraigua ta ndĩ na magũrũ you see ũkaigua rĩu ndĩragerera igũrũ ya ngĩkinya handũ ngĩona nyamũ ĩno nĩ ĩrĩthũkia tondũ rĩu nĩ kinyire handũ kiroko no nginya ndimirokere gukinya hwaini no nginya riu ngona nyamu ino ni irahingica na ndirahota riu ngiambiria ku desire gutiga riu no igwa ndihuka ngicenjia riu gikinya handu riu ngiona wira wa hawking ni urani expose muno he tondu ndina time nene biu tondu na ndendia hanini ndirekora thire kwa mama pima ndanyua na ndagucia bangi ngaumira riu kuri andu ngakora riu kinyona ni ndukanĩirwo ndirahota kuiguithia andu no maũndũ macio riu kugora kana kiga kwendia yani niyo ndagithire ngigicenjia karia na ngĩingira field ya insurance riu ngĩambia gutuika mundu wa tuthuti
na tai na riu ndatuika mundu wa tuthuti na tai riu ni ndirona ni ndirenda muno gutiga kiraiko nyuage gacohi ta arume aria angi no riu thina wakwa ni ati ndanyua njohi no ndikora ni nyuire it was a multiple addiction ndanyua njohi ni ndirekora kiraiko ni ndanyua kiraiko ngekora njohi ni riu ngatukania maundu macio kinya handu riu ngiambia gwikoraga ni ndirahoya Ngai andeithie ndige na ndirahota niguo ngahoya Ngai andeithie kinya kuru ndathia mutitu toru ni ndagituika mundu wa thuti riu no nginya njenjie ngathia mutitu na Bible ku ngaikara ngahoya the whole day ndina gacoka ngiumira ngaigua nyamu ici ndui ni ciaragia ngaigua riu kiraiko kiranjira riu to no ahoya na ndugacoka kunyua ringi ri niguthaka mwico thii wike summary ngeka summary ngiyoka kuria rice mweri ni muthiru njikaga summary ngakinya handu ngarigwo kari kurogo ndarogirwo nyamu ino o ndathii guikia muhuko ngakora ndi nayo ngarigago nyamu ino ke koragwo ihana atia nging'ang'ana nayo kinya kundu ndahonokaga ni honokete maita maingi muno ngihonokete taru kwiri ndanyuite ria mbere ngithii ngikora kanitha rahunjio barabara-ini ngigwa makiuga mundu urenda kuhonoka oke ngithii ngirugama hau ngihoerwo ngihonoka ngiugona ndi nayo haha ngiruta ngitigira muhunjia ngitigira muhunjia ndatigira muhunjia ri muhunjia akinjira riu ni ndaokorewo yani ndahonoka ndatuika kiumbe kieru riu anjira uguo ri ni arikia kuhoya ndathie ri ngiririkana kada twagucagia nayo yanjiraga urefi ni pesa ngirigo ndatigira muhunjia tia nyamu ino ngicoka ho ngimwira riu ri nyamu ino reke ngagutere akinjira gire ndugitwikire kiumbe kieru reke ngute ngimwira tukireha na iguru akinjokeria murareha na iguru na njira to ni arega kunjokeria anjira ni honokire ndarakinjira ni honokire na riu ni ndirakira ngaigua craving iyo ni anjia guka na no craving iyo kariu guti ndungi ni gucaria all means how to get it mwareha iguru ginya ikone akinengera akinjira wethi wega haya undu ucio ndamigucia ngiambia kuyuria ni kindeka what have I done riu ni ati riu ni craving ni nyota nyota iyo riu iroka igakunyita ukarigwo ukaremwo kinya ni gwika ati ni yani uta satisfy nyota iyo ri guti undu ungi ungika na nikiona mundu murefi kana mundu rahuthira ndawa ari kumi angimifatara guti undu atangika ona ni endagia indo ugakora ni endirie kinya iratu ni endirie kinya jacket ari muharu agaciendia nigetha one mbia cia kunyua tondu nyota ucio it's a craving tau ikoe allergy ukaigua mundu ena allergy ya taru wanyua ukaigua mwiri ni wambia gwitia ni gwitio retia naguo wetio kaigua hakiri ciaku nacio ciambia gwiciria the only thing cireciria is where to get the next dose uti undu ungi ureciria nikiona murefi ungimuhe wira akwira bauhe bao ya kuruta roko niguo ndangiruta wira atarutite roko kana ungihitanio murihe mbere ukamuona hara tondu wa mbere nyota ucio niguo ramu drive riu uguo niguo ndahanaga na no ndiragithie na ngaruta wira na ngendia insurance na ngona mbia ona andu atwendagia nao ndigwiciria kuri wamenyaga tondu it was something ni undu ndekaga all alone andu amwe no aria ndakoraga kuria turagithie kunywa tondu ni uragithie wakora mundu wathie Chang'ande ni arakuona na thuti na tai agakuria mundu niki ureka guku kori muhunjia ici nayo kanjia ringi kumahe kiugo tondu ona ni ngithomaga kiugo ona ni guthie ukore kinya mundu ta ruya ona akiari uku hindi ingi ndakorire ndagitari umwe wa thibitari nene muno niwe wandaragiria kanjira nyamu ino ndiendaga kunyua every time nake no aranyua riu twakoranaga nake kuu gakora andu aria turakorana nao kuu maruya madokta kinya nayo karigagwo onayo keigua wi mucii tondu riu andu aya urakora kwa mama pima ri ni andu in fact ni mundu urakwira riu ri ni ndoka ha nguthe ngirathi 3 ndirathie surgery gwika surgery ino karora mundu ucio karigwo na ni urona ni ndagitari tondu ni umukorago kimwenderia insurance riu ni ndakiambia kung'ang'ana na njohi na mung'ari na riu na bangi ngihonoka ria mbere ngikaikara ngiona kanitha wa Ngai etarandeithirie hindi riu ndiraigua nyamu ino kiroko ndirokira no nginya ngerere kwa mama pima hwaini no nginya nyinukire kuo nigetha ithie ndikire
na ndarora muturire wakora rathire ngarigago kari kurogo kaniki so ngikihonoka kanitha wa keri riu ngithie riu kanitha main church chitagwo mainstream churches ngihonoka na ngihoerwo na ngiambia gwikaga bible study na riu undura wari fani ni ati dauma Sunday bible study ngagerera kwa mama pima nganyua ngainuka na no aigua riu kinya kura riu ni honokire riu ni ndirarigwa atiriri what is going on dauma kanitha Bible study na surprisingly ni ndirakorana ni ndira perform wega tondu ndagithomaga Bible study muno ndathomaga Bible hindi o ndathia ati ndathie ku fast ni ndathia na Bible guthoma mutito ni murefi you know maundu ta macio ngigeria kuhoya Ngai anjehererie so twathiathia Bible study ri muthenya umwe ngikorwo ni mundu twathoma nake Bible study wa kanitha nake angoroko ya ngoroko akinjira we oka kuhunjia na ni amaka muno ni kungora ki ni ngimenya riu ni kanitha ndigacoka ringi tondu ndamenyeka no ndieyuririe mundu gukwaroka gwika ati no ni ngeciria ati mundu uyu ri ni itha ni kufu riu mundu ari kunywa bangi ambagia kugia mawasiwasi ukanjia kuona kinya tora umo thutha ni andu witagwo paranoia kona ta kuri andu marakubangira maragutuiria all those things hindi ya mundu ari na effect icio na gata andu maramuma thutha so ni ngikiuma kanitha yo ngikaikara ninge ngiwathie kanitha ingi ni honokangite to kanitha tuingi tondu ona ya mwisho ndakorire muhunjia wahunjagiria ri wiki ndathianga mukora handu twacemanagia akahunjiria finally akinjira thina wakwa ni tondu ndie ndarindwo rui ndirabata kurindwo rui na nigetha munywa mirite yo ya ndawa cia kurebia na njohi cithie Indian Ocean riu akihunjiria kinjira ni iko ire ngoma ciumaga Indian Ocean so one day I went tugithie na kibanga na tugithia kininda rui na ngimwira make sure ni ndakua wega na Jesu na ngiukira ndokira wega na Jesu ndikiumbe kieru na noguo gwathire but waini ucio ngikora ni agioka kundora ri angorire ndi iguru ru muno akinjira reke ngwire no you went in a dry sinner you came out a wet sinner na riu onawe kinya Ngai ni arikanitie na nawe riu hau ni ndonire maundu ni maritwa ni mathuka ngionana ni Ngai agiko kinya ndimuhoyaga na ndajiguaga riu ni wakwa no wathire so what happened later is that I started having suicidal thoughts tondu ndirarigwo riu ndiwaki riu no I'm trying to move ahead in life no dathi ndirekora this drug is everywhere everywhere o muthenya ni ndirekora riu ikinyite worst tondu ni ngeire na addiction now do you see addiction is a dangerous disease tondu wikoraga no mwiri uretia taru ni njui my body was allergic ndiria itanyuite mwiri ni uretia na hakiri gakorwo nacio riu igatuika obsessed at the only thing I'm thinking about is where to get these drugs that's how it used to operate na riu ndanywa njohi ngekora ni ndwarire drugs fagini ndanywa fagi ngakora ni ndwarire njohi-ini so it was yani undu cio by then ndioi ndonaga tari kurogwo ndonaga tari maundu maingi mara mundu eciragia ta mundu ni eciraga agaikaraga eciria either I'm not strong like other people ndirahota ku make decision ni kikirangiria make decision na stick to it ngajia kwandika ma new year resolution ndaturite njikite ma new year resolution ngauga ndikanywa ringi na ni ndirahonokire ngekora ni nyandikire no ngacoka ngarealizaga even ona deka new year resolution ile he voice iranjira riu tondu kanywa ringi ri ukwenda wike summary riu ni ma voices in hand those ngakora riu ningi summary ri ni deka another year yes no riu ni atwikire ni akinyire handu igituika was riu mundu ngeambiria kugia na nyamu cietagwo panic attack panic attack ni haria ringi ndagucia ngajia kuigua ta ndiragia na heart attack ngambia kuona riu thiteraina mana maundu riu ni twikire it's uncontrollable ngekora riu ningi riu ni nyambiriirie kugia na mafias mangi nyamu ici ko na lot of fears mafia mangi moru muno mafia mangi tuma kinya wike ngero you know ugakora nyamu ino this thing I'm not able to stop I don't know why you know
Yeah, tondu every time it's driving me to more and more, and the more I drink the more I get into it deeper and deeper. Hey, uko muturire muru tondu wa mbere mundu ambagia kugia na indo cietagwo self pity, kwiguira tha, resentiment, anger, bitterness, na nyamu icio ciothe gutie, na depression, na nyamu icio ciothe gutie mundu rame andu angi matingimenya we no uremenya riu no koraga ringi andu ni marakwira we nawe ri nyamu ino dutigane nayo drone ore iguthukirie na riu kwira murefi uguo ri murefi we mwenyewe ri ni arang'ang'ana na no ende gutiga no ni ararigwo hau ugutiga arigwo hau kwanja murefi athuire mundu ramukode muno tondu we mwenyewe ni akoragwo akimenya ndarehota ndangihota gutiga tondu ni atwikire an addict na ni murimu urere it's a self consuming problem tugaga addiction is ni gwika undu the same thing over and over in spite of different or negative consequences. Wakora no urathi ugikaga undu ucio na no urathi undu ucio no urathi ugithukagira no ndurahota kutiga tondu it's a mental problem no affectaga mental problem yani hakiri cia mundu riu wakora na ni muru muno tondu nona riu tariu hakiri ile ciageire gukwira tariu kuguru kwarwara hakiri ciaku ni ikwiraga kuguru ni kurwaru no hakiri cie kugia na addiction itingihota kwira koguo ni murimu wa denial andu aingi onaga mundu akiuga ni no ndige ukamuria na niki wetereire akwira ni nditiga no ti umuthi tondu kwire twathia ukaigwa ndauga ni ndatiga na ngathi ukona ndirathi kwirorera mubira kirabu na ndaugire ndatiga no gakora andu arataku marakwira mundu ndukamugurire njohi ni aratigire no riu ri andu maraugiriria mubira ni handu hakugiriria mubira ndirerorera uria mundu arekira njohi gakirathi no uria arakameria ngajia kuimagine uria araigua ukaigua kinya muratambia ukuria mundu ukire kwirorera andu makinywa njohi kana ukire kwirorera mubira nduheo mwe ari mawakiro eka mathabu ukona kenywa mwe riu ningi ndanywa ringi kora riu andu aria angi makiinuka ni ndirahota kuinuka to riu ni ndirathie ndiraigua ngeigania no anyita ndiraigua ngeigania na no ndikora ringi ni ndanywa ni ndikorire kundu vicorocoro-ini ngithie gucaria riu mung'ari to ndirario ni njohi na ndirathie na no ndithie kinya kunywa karaiku riu gakora kundu ndiragerera kinya utuko rigagwo ndarikia kunywa ngarigagwo njukire atia guku kana ugekora kiroko tene kwa mundu urathi kuringaringa kwenderie mung'ari na we na thuti na tai urucio karigwo ngarigagwo kai what is this all about but I didn't know it was addiction so one day get the insurance yale mundu ndaiguire akinjira uhoro wa counseling akijira handu harathomo counseling na tondu ni aigua hindi ndathomangaga mabuku mithemba mingi na ni aigua ni ndirararigiria andu 1 2 3 no kaigua mundu ucio angane na kiheo kiake kia ku encourage andu ria ndaiguire ritwa counseling ri ngigua tari ngai waria ngigua undu ucio no wanguciriria muno so I decided I'll do counseling ngithie ngika counseling na hindi ndireka counseling no ndiragucia I'm still in it na ngika counseling na ngirikia no in the process ya gwika counseling ri he spiritual counselor mundu atuthomithagia kindu gitagwo counseling spiritual counseling na gitwira kuri andu aingi muno haha metitwo mateithia andu and they win souls to the Lord undu ucio kini disturb muno ukini disturb such that ndaino kahwaini ndathire gwitu kahwaini ngikira kiraiko to ndiraigua undu ucio ni wa disturb then all of a sudden ngeigua voice ya juria why are you destroying yourself and God want to use you hakiri ciakwa ikinjira riu nona nwambia kuigua voices we waguruka ngimaka ngimaka ngiona pio nie ndaguruka ngitengera ngithie ngiingira nyumba ngioya Bible ngianjia guthoma ngianjia kuona uria guthoma uria Jesu athia giteithagia andu riu ni ngithoma Bible ndirona tari movie ndirona ya Jesu uria arathie ngigua ndagia ningi thayo ki maundu ta macio riu gikinya ati o ndagucia ndiraigua voice iranjariria ngatengera Bible ini to nikuo ndirona thayo na ngakururangira ngurureire Bible yakwa muno na kwandika note all those things surprising ni maundu marandikaga ona ni mongoraga ngithomithia andu these days so
I don't know how it work now njuga ni ngai wa kindeithirie tondu he gave me a vision no Bible yuga where there is no vision people perish riu ni ngikingangana na ngirikia counseling na no ndiranyua ngathie ngakora ndirariria andu na ni marateithika na no ndiranyua ndikingirire insurance riu ndikigeire kinya na passion ya guthomithia andu horo wa bia ngathie ngathomithia andu horo wa financial stress management wakora ringi mundu ni akorira thimu akwira no andeithirie muno nani no ndiranyua maya ma ndirahota gutiga yani ngakora riu nie ndirateithia andu no nie ndirateithika so it reached a point ngigituika ngigwa muthuri umwe hari muthuri wari murata wakwa akinjira he priest fulani wirutagira gwika andu counseling na ngithie ngimukora that was 27 28 26 riu ndahurikite pio riu ni hara ndakinyite muico pio ngona kinya ni ndiraremwo ni guthie wira ni tondu wa madawa riu ndwikire mundu wa madawa riu ndiratinda na ndagucia handu hathie wira ndirathie gutinda mahutini na kuu ruini ati ni kuhoya ngai andeithie so I went down nitagwo rock bottom ngikinya handu riu kinya ngiambia kugiaga suicidal thoughts na riu ngianjia gwitigira tondu ndakorire ndreciria undu ngakora ni ndirawika ndeciria undu ngakora ira ndambiirie kugia na suicide thought ngiona na ni mafio ni ndituma haha ni ndituma alafu no me riu mathina ma addiction yukaga na a lot of depression so I sought help kadegi kijira hem priest wirutagira gwika counseling ngithie ngiko counseling I sobered up for 1 year 280 othe na maundu makiambia kwagira my health came back na but along the way I relapsed riu relapse ne gitwika was tondu riu da relapse ndaumire gwitu Nyeri ngicenjia ngioka Nairobi riu goka Nairobi kuria ndokire ri ningiri itura ndokire ri urakora riu ona ndawa irenderio kuu faraini yeah I remember the first day I came ndararire ndi murefi na joy marima mothe na ni the first day doka riu ndatha riu woka beika kana woka atia ndia kiamba guka ndi wiki riu family ndi gugioka baadaye o tondu hindi riu nginya ni uhikanirie ni riu ndikire na family mucii kuhana atia okay one thing I know is that ni joy ni marigagwo muno mundu riu aikaraga atia ndamenyekaga uria araikara all those things because I was not violent I was handling my issues alone ino diari mundu wa kwaria kana kwirara ati violent or what I was just trying to handle my issues alone ndienda kuma involve I was isolating a lot this problem ikoragwo a problem of isolation kwe isolate ona mundu kuri andu matuikaga violent kuri angi matuikaga agakiraki riu ndari mundu wa gukiraga ki toriu ni ndirageria I'm trying to help myself but I don't know how ndiahota kwiyumiria nigetha andu mamenye what is happening so when I relapsed 2008 2009 it became worse on edrikanaga one day invited to kwaliria some in a hospital in Nakuru my first day to go to Nakuru kwaria horo wa financial stress management na githie na ngikora the group I was to talk to na ndarikia rigi craving kiria gikingora ngioria mundu wa boda handu ingiruta riu drug riu fagi akinjira he andu hendagio haria toilet na hau thutha he cukura cienda na ni mangithie na ngikora na ndio ndina thuti na tai cukura cia nyona ikinjuria we pastor unataka nini ngimera mimi sio pastor na ndrenda mwe kiria ndrenda munyenderie kiria mwendagia cukura ikiuga acha tutiendagia nginyita cukura imwe ngimira ngimine 50 ngimira mbonyite mbeca ici thio ndehere kiria ndrenda cukura ikindehera bangi nigu ngimiuria nguguciria kinjira guciria haria na kinjira no guciagio pafu ithatu riu ni ngimiruma ngimiuria uracia no kunduta kugucia kiraiko no reke ngwire tondu ndagucirie pafu inya ndaigua riu ndire na maguru ndekunyaga guku nigetha njigue kandi na maguru ndire na maguru na ndakinya ngaigua kinya ngorotera aturika ati ni mani ngigia na gicoka ngigia na panic attack iria cia ngoraga ngiambia kuona mafiu ni ngukwira Naikuru niguo na riu de street ine fara gatagati riu street ine cia Naikuru ngituria maru ndio ndina thuti na tai ngituria maru ngira ngai ma ndukareke ngwire guku Naikuru niguo hindi riu ndirona nduma
Dirona ona dirona ke kana ke riu gicoka I think Ngai akiigua mahoya tondu riu aigua mahoya gicoka Suba ndacoka Suba ngikora de street ine ngari rugamite mbere na thutha andu mathiururukiirie riu ngioya moko iguru ngiambia kwira andu anaikuru Ngai arauga mwirire you know all those things ningi riu bangi ciakwa ikinjuria nona riu ni ugurukire riu ni maundu mariku urehire Naikuru ngiuma ihenya ngiuma ihenya ngithie speedy ngithie ngihurite ngari cia Nairobi undu ucio kimakia muno na ni magiona na ni mandathaka ende ripuka so it was and so many incidences tauko ndathite Kinangofu kwendia insurance ndarikia ningi ngwirire mundu uhuthagira nyamu icio agithie everywhere akwa hana device ina wifi haraothe warugama you connect riu ndina Kinangofu ndarikia shughuli ndathiite kwendia insurance ngigira ngiuria kande ngikinyonia handu ingigera makanga kinyonia handu ingihugwiriria ngihuiriria ngiambia hari makari makua ma kuma gwita wate Jafine not Jafine gwita wate Kinangofu guka town ngirwo ni kanda we ni utigwo we ngitengera ngigira ngari ngikora ni njihure ni kibathi ngikora ni kihure andu ni maikarite thi riu ona we rugama ni ukuona gitina mbere riu ndaingira ndugamite ri ngiambia kuona na kundu ko ni ta kanitha kana ni ndatuika muhunjia na ni nguhunjiria andu aya na ngianjia kuhunjia ero ngari ni riu ndirahunjiria andu mandorete ngiaria urabera thia riu ndiramahe riu okay I was used to talk to people so ni ndiramahe ohoro tondu ndaikara thi he mutimia wanjira na no uteithia andu no riu ni na ndireyuria ati riu ni ndu ngumeraga what is this all about yani kiraiko giki kiratuma kinyanyanjie kuona ngari ni tandikanitha no gathikirio kaigua andu ni marakwira hey no andeithia na ngarigwo muno riu ndeto ici maranjira cirauma naku so nyamu yo ni andwarire ihenya tondu ndakinyire handu kwi 20 it was on 2011 November riu ndambiirie kuigua riu fiu this thing has become worse tondu no relapse it koragwo very worse ngiigua riu mafiu haha ri ndathaka ri ni ngumeria ni ngwituma tondu ndiragia suicidal thoughts so one day ndaikarite Uhuru Park inyuite macohi makwa ngiona kanda irahetuka ngimiricognize ni kana twahuthagira nayo twi high school irahetuka Uhuru Park ngimita ngimirona ndina kanyamu haha ngienda ikinjira ni ndatigire ngimiuria atia tondu twacemanagia nayo Nairobi onayo ndebi ikinjira riu ri ni ndiratigire na ndathi haha kanitha wi haha uguo he andu tucemana na ni mucemanio wa andu amateithagia andu gutiga ulefi ngimira ngioja yanjira horo wa kanitha ngiona o mundu anjira horo wa kanitha reciria hanokete maita maigana agikinjira thiuke uigue na ni mange muma thutha tondu ndiae na gwa guthie ndathie ndathire ngikora rumu ina andu marite mesako is a support group na andu makianjia ku introduce am recovering addict am recovering ngiambia ngerigwo andu ona matihana ta mari mahuthira na ngikaribishwo wega na makianjia gukiheana story na ngigwa mundu ni riu ona ndirashikanisha tondu ndirarigwo guku ino ni ndui riu what is this about ngigwa mundu aheana rugano ruhana rwakwa piu uria athiurukagio ni njohi na ndawa cia kurebia na ari na miaka 10 kuma atiga ngioka ngigwo ningi uria araheana maundu make maundu uria atwaritwo ni macohio nake ri ena party imwe ni ta ciakwa yani ngigwa ngithikagiriria andu maririe ni marangiria andu aingi riu ngikinya handu after the meeting ngikiaria na mundu umwe uria ndaiguire aheana rugano rwakwa mundu cia kinjira one thing they told me I was not a bad person I was a sick person na makindariria horo wa murimu uyu wa addiction
uria affectaga body, mind and spirit. Twika na nä matåmire ngä understand muno tondu wa mbere manjĩire mũrimũ, this is a disease of denial. Andũ aingĩ maragerera mĩrimũ ĩno ya addiction rĩ matikoragwo metĩkĩtie nĩ arwaru, makoragwo makĩona o marĩ o kawaida. Na rĩu niĩ hakwa niĩ ndonaga thĩna ti niĩ. Thĩna nĩ maũndũ marĩa mathiũrũrũka, maũndũ marĩa nĩ andũ arĩa angĩ. I'm not the problem. Na ndionaga, ndiahotaga kuona atĩ njohi ĩno na bangirĩ nĩcio irandehera thĩna. So makĩndarĩria wega magĩkĩnjĩra my body is allergic. Kũrĩ andũ manyua marĩaga matumbĩ mwĩrĩ ũgathũka, kũrĩ marĩaga nyama mwĩrĩ ũkareact. Rĩu magĩkĩnjĩra if I take any mood altering substance, kana nĩ ndawa cia, kana nĩ bangi, kana nĩ njohi, kana nĩ mĩraa, kana anything, mwĩrĩ wakwa nĩ ũkoragwo nĩ ũgĩa na craving tondũ digestaga indo icio ta normal people. Tondũ kũrĩ andũ mahũthagĩra na me sawa, no rĩu kũrĩ angĩ makoragwo matarĩ sawa ta niĩ tondũ mwĩrĩ wakwa nĩ allergic. So anytime na nĩ mandeithirie tondũ nĩ ndamenyire kwĩ hĩndĩ ndatigaga ta wiki kana mweri, no ndacokerera ngahana tarĩ mũrango ndahingũra, tarĩ kwĩrĩhĩria kũrĩa guothe itarahũthĩra, yani kũcompensate hĩndĩ ĩyo yothe njikarĩte ndĩ sober. Rĩu magĩkĩnjĩra the problem is the first drink, tondũ rĩrĩa ndanyua ũguo ĩnjĩtagia mwĩrĩ wĩtagia gwĩtia nyota ĩyo na ũgaikara mũno, na the more mwĩrĩ ũretia rĩ ngĩgeria kũruta nyota ĩyo rĩ noguo mwĩrĩ wakwa ũrathiĩ ũthũkĩte tondũ noguo ndĩrahũthĩra more. The more I drink the more it won't, and the more nĩ ta kũnyua maĩ ma ocean ma iria-inĩ, o ũrĩa ndĩranyua maĩ ma iria-inĩ noguo nyotaga tondũ nĩ cumbĩ, nona ona addiction ĩkoragwo ĩhana ũguo. Koguo nĩ mandeithirie kwĩmenya o ũrĩa ndĩrahũthĩra noguo mwĩrĩ ũretia, na ũrĩa mwĩrĩ ũretia noguo ndĩrathiĩ hinyĩrĩrĩkĩire. Nĩkĩo ona mũndũ ona ũngĩtinda ũkĩmwĩra ndũrona njohi ĩno ũrĩa ĩgũthũkirie, nĩ arigwo na ndarona acha tondũ rĩu aratwarwo nĩ nyota wĩ thĩinĩ wake na tiwe kwenda. Rĩu magĩkĩndeithia, na the other thing nĩ atĩ nĩ affectaga hakiri, tondũ rĩu hĩndĩ ĩyo ndambia kũhũthĩra, the next thing nĩ gwĩciragia, gũtirĩ ũndũ ũngĩ ingĩciria tiga o kũrĩa ngũruta mbeca cia kũnyua. Na nĩkĩo onaga mũndũ nĩ athiaga akanyua, ta rĩu kwĩ hĩndĩ ndathiĩte kũnyua kadenge kanjĩra kajaketi kau nĩ kega, ndakoretwo hĩndĩ ndakagũra, na rĩu rĩharire, ngĩmĩũria ũrenda atĩa, rĩgũkagũra atĩa, gĩkĩnjĩra ngĩmĩenderia na tũkĩnyua mbeca na igĩthira gaku na tũkĩnyua mbeca na igĩthira na ngĩriganĩrwo nyuma na jaketi. Such things ona nĩ ũthiaga ũgakora mũndũ rĩngĩ nĩ mama pima arakwĩra kĩratũ kĩu nĩ gĩthaka, ndũkĩnyenderia, ũkamwĩra rehe mbia, agakũne maciripa, ũkamwĩria rĩu ũrarĩha cigana, ona ndagũkũrĩha na mbia, nĩ ngirathi, agakwĩra rĩu ũnyuĩte cia igana, na tondũ no ũrareba rĩ ona nĩ ũretĩria ndũrĩ ona ndũrĩmenya, na nĩ gũkwĩra rĩu cia mbeca ciaku nĩ ciathira umothiĩ. Such thing, kũrĩ maũndũ maingĩ mũndũ akoranaga namo, kinya ona tũthimũ ũgakora rĩngĩ mũndũ nĩ akwĩra gathimũ kau ũrendia atĩ, nĩ kamũrika mwici. Hĩndĩ ĩyo tũthimũ twakoretwo tuoka, ũrenda atĩ arehe mbeca cigana, 3,000 ũkaneana ũkaheo mũng'arĩ wa 200, ũkerwo thaa ici ndirĩ na mbeca, nĩ hĩndĩ twahingũra wĩra, ndũgĩthiĩ ũke hwainĩ, ũgĩthiĩ ũka hwainĩ ũkaringwo mĩng'arĩ ĩngĩ 3, na rĩngĩ ũkire na mũrata ũkamũgũrĩra. Kuma hau ona ndũkamenya, ũrĩragwo ndĩrakũneire taheria ũrimũ haha, na nĩwamenya rĩu nĩ kwa mama pima na nĩ majengo, ndũngĩkĩaria. So maũndũ ta macio nĩ mokangaga mũno, ona gwĩkora rĩngĩ nĩ mũthire mwahĩtania kũu, nĩ mũnyitirwo nĩ borithi, rĩu borithi ningĩ nĩ iragwĩtia, nĩ ũretetera, uma na mbeca ũkaheana mũkarekererio, rĩu mahathara maingĩ. Kana gwĩkoraga rĩngĩ ningĩ ũkũnyuaga gũkũ, ũrekora kũngĩ ona ndũĩ ũrĩa ũthire, kwanja rĩu ũngĩgĩa nyamũ ĩtagwo blackout, mental blackout, wakora rĩngĩ ũkũnyua kwa mama pima ũyũ, ũrekora kwa mama pima ũngĩ onakuo ũkĩnyua ndũramenya ũrĩa ũthire. Ta kwĩ hĩndĩ ĩngĩ twanyua Nyĩrĩ, ngĩkora ningĩ rĩu ndĩ Naikuru, ndiũ ũrĩa thire, twĩna kanda ĩngĩ twathomaga nayo, anga yahũrĩire thimũ ĩkĩnjũria no ũke, ngĩmĩra no njũke, rĩu ngĩona tarĩ o itherũ rĩ ndekorire Naikuru thire kĩroko, na ndĩrarigwo atĩ mũndũ aranjĩra atĩ rĩu nĩ tũinũke nĩ gũkĩire twĩ kĩrabu tũraina,
disco ngarigwo hi ati ndiko na ikuru ngika atia guku njukire atia maũta macio andu ni mageo ni blackout wakora mundu akwira ni ndikunywa mona mungenjikira ngari-ini ni oe muci yani you are functioning normally but you are not conscious niguo ni urakona no tuikare thi turi story no I'm not already ni ata turerana okay no gwitikia ora ndirakuiguithia no na ndiramenya because itagwo mental block itagwo blackout andu amanyua ni maciui ugekoraga kundu toyo uria wathire na nikionaga andu ringi ukaigua mundu aranyuire aroraga mundu na ndoi ona arigagwo atia kana arakora nginya maundu maria areragwo maundu maria arekire ni ona ukiria ngioigua mundu aranyua agakora ringi arokera kundu ena mundu na ndoi no na ndoi uria arokire ku atia kama kamuno those blackout ichitagwo mental blackout okay na ni njuru muno tondu ungikinya hau you can even expose yourself badly okay tondu you are not in control no ni njokagiria Ngai ngatho tondu ni akihonokirie mbere ya that na andu atwanyuana nao by the way aratwambiriirie nao hari woragire ithe akimutinangia na agicoka akiita muriu oria oigua baba gwambia gukwira tiga njohi ukaigua ni arakugia we nawe wacha pombe we mlevi unashinda ukikunywa makiambia gucokaniria na ithe oire ruhi akimutemanga agicoka nake akiita onge wake eri twanyuaga nake nake akorirwo kwene akihurwo ruhio rwa kiongo tona nake amuonagia hiki agikorwo na mutumia wene okay tukimuthika riu ni nani anga ndari nditume tona ni riu ndakira ngona na ni mabiu biu nyamu ino ri randwara na ndiraremwo ni gutiga I read my life but I thank God tondu njugaga ndatigirwo heanage rugano to kuria andu aingi muno mena mathina and it is everywhere tau kwiri turekaga research ugakora kindu kiria kiranina imwana thiko ici he tu tablet turendio ukona mukwaragia na mundu akauma na hau agacoka ugakora ni murefi ni ameririe tu tablet ni murefi ni arirwo we urona ario hau taru there was a time I was invited somewhere kwariria mutimia waturageragwo ni single mother aturageragwo mwanake wake ni ahuthagira ndawa na ndaretikie tondu akihuthira ndawa na tutindaga nake atindaga ehingirite bedroom ndakimukanira biu and now it became a problem tondu riu mnyine etikirie ni ahuthagira hindi iria mwanake ambiriirie gutuika violent to an extent of even almost raping her kuripa nyina tondu riu no riu mwanake ucio ni aingirire deep into drugs riu akora ni uretirwo andu ta acio mwaririe ugakora tari ona hari ungi ningi kwanza most single mothers they have a problem tondu riu urakora ringi kimwana tari ungi twa kansolaga handu ajititenjaririe kimwana ati we atiga ahingurite murango kimwana na gicukuru university yukaga thaa thita cio tuko riu ati akenaga igua kiingira nyumba tau kihanire tari kio muthuri wako okay riu ni tacio yani tondu nakio riu ni happy na ni gitwikire addict na ni kiraruta indo igathie kiendia okay there's so much that is happening riu kwi addiction mithemba mingi kuri angi maraingirira riu addiction ta internet addiction iyo nayo ni ingi ugakora mundu ararutia kuma kirogo kinya hwai-ini TikTok na utio ndungi areka na no kwirorera fan na I'm not saying it is bad but no ni take too much of their time ugakora ngiringi ni gambling yes uigwa mundu akiuga tiga ni Manchester ndatigetie kamwe joe ciothe you see all those gambling yeah and they all affect their kinds of addiction he addiction twitaga chemical addiction ni ici ta njohi fagi dawa cia kulevya kindu ra consume na ici ingi citagwo behavior addiction kana process addiction indo ta sex indo ta gambling indo ta internet and food addiction all those are now process behavior addiction no riu effect ciacio ikoragwo ire the same tondu riu affectaga hakiri you know in the brain he kindu gitagwo dopamine kana reward system ikoragwo thiini wa brain na nyamu yo
mundu ni tele naturally yagereire kurutwo tari waria irio ri dopamine yaumira ri ya release ri in the reward system ri niwe kwiraga no aigania irio ukaigwa mundu auga ndikuria ringi but now when it is chemically induced tago kone ta njohi wanyua dopamine flood thiini wa brain wakora mundu ucio ni atuika excited na agacoka aka associate environment iri ringi oko kunyuagira njohi kirabu ukona riu environment brain ni yahota kudecode maundu macio mothe koguo riu no ikore muthenya ungi uri kirabu ukaigua itagwate ukaigua dopamine yani craving ni yanjia guka kana ona ringi urathikagiriria rwimbo kinyua kuria guothe uri waigua rwimbo ri ukaigua ningi craving ira ni yanjia guka tondu brain ni ra associate that happiness flooding ya dopamine na what you are doing and the environment you are in na ukakora ringi mundu ara taraunie ko ndathikagiriria rege ukaigua kinya ni uraigua craving iyo to ringi ria mbere ukigucia drugs wagucagia rege cia wathikagiriria rege cia Bob Marley koguo aigua rwimbo rwa Bob Marley ringi matatu-ini ukaigua kinya craving iyo yani ukaigua ni ra ku flashback niguo so that is how it works ukakora brain ni affecto riu ni ra associate maundu macio mothe gacoka ningi gakinya handu gakorwo riu no to brain kinya mwiri ni watuika addicted niguo riu kaigua mwiri wambia gwitia brain nayo ikajia gukirif I mean brain igatuika obsessed ikajia the only thing you are thinking is now how to satisfy the craving riu akora kinya mundu ni ona ni endagia indo just to get money to go services addiction na it happens to even talama tuikaga sex addict wakora mundu arauma guku agathia agakoma na mundu akagia na ka highness arikia karigwo ni kia gwikaga agaikaikara ningi craving gigoka ugathi wakora onge ningi you know and it becomes a pattern and that is very dangerous tondu ikora kinya mundu ni exposaga wakora ringi mundu ni expose ire kinya kwe mirimu gambling nayo ona mundu da kigabo ati awini aragabo nigetha agie na ni ka highness karia excitement at no day any time arikia kugabo etereire agakuria ukaigua ni dopamine ni yani ni agia na kilo kiria nyamo no itume nginya ugie na depression addiction ciothe irindaga to depression na depression tugaga it's a mental blackout neto ria rigu kungi urathitima wekore ndumaini mundu ona kindu gita mundu depressed ona kindu gitagwo Satan that is seeing all things appearing negative mundu ari depressed ona maundu mothe gutio ndonaga mwega na nyamu ici same addiction is very dangerous nona riu tariu uria onaga kindu ta thimu kana gadget ni tuge electronic gadget addiction ihana it's like a virus thiini wa hakiri ithia yake upload hakiri-ini thiini wa mwiri mundu akwa athondeketwo na systems ni ari reproductive system digestive system nervous system niguo and even reward system ya brain okora addiction ya tashi thiini wa brain riu dopamine iyo ya biria ko flood na ra flood no ni abnormal tondu hindi iria in electronic gadget niguo ngukwiraga kindu gitagwo virus once the virus yaingira thiini wa mwiri wa karia virus ya addiction yaingira thiini wa mwiri wa mundu ri it attach itself in the brain na mundu agakoragwo agithondeketwo na systems riu yaingira hau yambagia guchat systems igachat nervous system wakora mundu ucio ni ara lose touch na reality yayoka ika affect yoko ni tatucoi turona twaibango ika affect digestive system ika shut down mundu ucio kona dalaria yacoka ika shut reproductive system mundu ucio no ngitindo kimwira ahikania na ndari no horo wathi ugwe shatite system ciothe riu ri orona mundu ari na mayero guku uguo agwite makiria guku uguo metagwo matui oigua andu makirana ni aringithitie mwena wa ndereba maruta macio ena maska guku ayoka wakora ringi mwiri mundu ucio athiaga athirite ugakora system uria irathi hingite kinya mugutho arohana rurigi
mundu ucio kona ni ate arathie na mwena cietagwo ngari iria iko ithukite center bolt riu mundu ucio kimuona guo ri ni toria computer ikoragwo igikwira please wait the system is shutting down tondu finally uyu mundu ucio ni arakuire arageire pneumonia na addiction ni roraga andu aingi muno ukaigua ni arageire pneumonia kana ringi ni aringirwo ni boda kana ringi ni arageire liver cirrhosis kana ringi ni aragurukire either he ended na addiction tugaga there are three things that you places you can end up in either for cell oho to ringi no ikore we blackout wikite maundu ta raping no ikore ringi killing oragite mundu so no they end up in three places either jera kana mental hospital utharukite kana ugakua. Those are the three places people end up if it is untreated. But there is a solution. Ni ukoragwo na solution. Na solution ni wa mbere step ya mbere ni kuitikira. Mundu othe wina thina ucio no nginya ambie itikire. Then from there look for help. Tondu ngiakwo it's a denial, it's a disease of denial. Mundu ndonaga tari we thina. Ona andu aria angi tari o thina. Ona ngithia aria urie murebi kana atige njoi agikwa ni ana ingi amua gutigari. I can. No ndiriri ria ngamua gutiga no gutiga ngatiga na ara mundu ucio ni guthira arathira. So the first step is to admit yourself. I mean to admit wina thina tondu taru kuri andu aingi muno matwaragwo kinya rehab mundu ucio ari rehab ndaretikia na thina koguo na umari auma agacoka thina ni kwaga gwitikia turi kwaga kwitikira nikiona mundu ni arari rehab no bado araumire ari ona thina ucio na kwaga kwitikira to ringi ndari aigua ndari it has never occurred to him ati ena thina onaga andu aria angi tari o thina onaga we ari o sawa na angienda gutiga no atige yeah. So once you accept kuri maundu maingi mundu angika kuri support group nyingi muno ngethie internet-ini or look for support group that help people to recover ni ucikora ni nyingi muno oko ni ta narcotic or the how karora the group that can help me live on narcotic kari geta alcoholism the group support group that can help me do this yes yeah na juge ndacokire kuria rais thina tigai thina wari nie tondu hindi o ndahonokaga ri ndiari rindi ona ndietikirite ndina thina you get it so koguo even kuri andu mahonokaga na magacenjia maisha piu so the moment we itikira the next thing is to look for help na ni kuri kinya counseling na nitwika counseling yeah so riu ni rugano rwakwa Simon na jugi atiriri andu maingiragio drugs ni arata so even to come out you cannot walk alone you need support ukiota kwiruta wi wiki tondu waingiririo ni andu na heanaga example tariu our forefather makorwo ni mukoroni makinyire handu makiona ni marahinyiririo muno makinyitana makiuga ni mekufight back umuthi uyu generation ire ri kuo ri ni koretwo muno ni ndawa cia kulefia koguo no nginya na ithuĩ tunyitane tuge riu from now onward we will empower each other na nigetha tutige tondu andu ni marathira drugs and addiction I mean alcoholism and drugs cira no gukuragia na flood ukaigua andu ni marakuo they are drowning these drugs and alcoholism are drowning so many people more than rivers lakes ocean and floods combined iranyua iranina andu kunina na nikiona ogithii na gukura kora imwana gutiwira iraruta no gikara ichihuritwo ta ihuritwo dumu and I'm very appreciating our deputy president tondu ni akinyite andu na kona this is a war na akiagetikira na kaigirirwo murigo ucio wa kuhurana na dawa cia kulevya to tungiawe koguo andu ni guthira maguthira very true so wow. Thank you ngagicokia ngatho ni kuhe kanya gaka thank you so much na ngwiciria this is one of the best ni ndo wa kwelimisha andu to rugano ni rugano ru mundu akuigua na actually aikorwo wi maundu-ini ta macio uguo ni njui ni guikara thi na wicirie keri na he maundu muthuri uyu agweta very important at drugs any addiction ri wauga it will lead you to depression three places igutware njera kana ikurage kana igutware utharuke timing
tuone waruta nguo rimwe no teme ihenya rimwe utheragia bara ndukanetikire gukinya hau murata wakwa witikire na actually uguo horo wa kwa kwitikira ukoraga andu ingi makoragwo me hau mutionaga utari uthina wionage sawa ani riria ngenda ni ngatiga ndugatiga because that is an addiction. Yes. Na thengio muno ni undu wa gwitikira gucerwa ruro kuwa ni ngia mahe namba no ukumahe ni ukumahe namba no nginya mahe ni ngwendo mahe tondu no ko hihi hena aciari me haha mangienda waririe ciana ciao ni twarageria macukuru ni twarageria grupu cia makanitha ona kanitha-ini ni twarageria tari ku ndetitwo ni twitagwo tukaririe ringi men group or women group how to live with an alcoholic tona weyo ni undu ngiugiaga andu wina mundu murebi nyumba no ndui how to live with that person koguo ni tumarageria macukuru ni twarageria student na youth group ni tumarageria ona one on one ni twika counseling koguo ungikorwo hau na ringi no fatale namba yakwa njitagwo Gitonga ama counseling psychologist na ndirarikirie ni hindi ndirarikiriria degree ya counseling so namba yakwa ni 0727 78 70 83 0727 78 70 83 kana ndimiuge na Gikuyu kibogo mugwanja igire mugwanja mugwanja inyanya mugwanja kibogo inyanya ithatu. Thank you so much Gitonga. Ngai akurathime na we hihi ikorwo wigacira-ini kau no akiona namba iyo na ikorwo wina mundu wanyu ikorwo wina mundu ungienda aririo just call that number na ngucire tukurikiria hau na Ngai wa moyo murathime muno. Thank you so much. Thank you. Yes, ni ndakugeithia we mwega murata wakwa. Ndi mwega muno ni kana turiega muno na ithu turi okuo wega na ngucire ni murona oguo tukenete muno twina athuri ya murona haha na ni ngoretwo ngigu promise kana ngikwira ndina project njeru ndirakurehera project njega muno na ngwiciria warora oguo ni urona guku uria kuhana uria kwagirite ndona uria kururite guku na undu uria wangenia muno horo wigi kundu guku ni ati tugiukana guku tugukaga bara-ini tugukoraga kundu kwina mai no twakinya guku ndakora bara ni njega yani guku nginya guku ndugikora ati kundu kwarahite mai by the way na ni ndetiki uria director njiraga uyu ni bururi wa iria na uki andu guku matirathama so karibu sana twina project njeru courtesy of Tayari Lands and Housing na lejo ni mumietereire muno tondu ndirakoretwo ndina mugunda gwa kahinda ndagitari ni njui ni ukutariria eroreri umere niki gitumite ukorwo umaigite uguo tondu wi haha so mko karibu sana na mugitikira tugeithio ni Kamori na director tucoke tutaririo twirwo kuria turi na ni undu mwega muno twakurehera so wikare hau Kamori. Yes, we karibu sana. Asante sana na ni njoe mweke uyu athikiriria na eroreri a Simon K TV ndimageithie na ngeithi cia wendo wa mwathani na ndimere umuthi turi akenu muno niguo maikare mitambo-ini mathikiririe director agitutake through niguo atwire guku mwena wa Kithioko to ni atucokia ringi Kithioko ni kiria turehera kimere uguo marona mbica-ini product ino ni mwaki Simon K ni mwaki mugunda uyu tukiaria monawe ukirora uguo tiri ni uria mendaga ni kundu kunoru urona ta neighbors itu uria marimite mbembe na mboco niguo kuguo ni kundu kwega muno kuguo ndikimageithie nimere matwirorere na ngwete haha ati wona video ino niguo woi tukaige ati weterere ona tutiriga haha Simon K amera nginya woi ni nyonete andu ingi muno tukaruta project mundu agacireki kidogo niringi agakora ni muthiru nikimere me karibu sana na mundu ndagetikire kuhitukwo ni Kithioko phase 7 niguo yes. Thank you so much Mr. Kamori na thank you muno project ino ni ndamienda muno na hihi mundu no arigo hi Simon ko muthe wa tureheku mugunda uyu ti murime uyu ni mwanyita no riu taru guku ni bano no ria marimite irio cirauma wega no ni kuri mundu ngirigo ati Simon ni kuri mugu tarimitwo na ni njui director ni ugushugurikira andu aya twambe tumara ati
uguo kundu guku ni kwega muno kundu ngirima kundu ngiuka wake na nie ni ndona uguo na ta uria tukiugaga ni ukimenyaga kamori twa mbere wanyita ni Jose uguaga ndaigua uguo akenyita mutwe so director karibu sana. Asante. Na kigeithia andu aya no riu ugitutaririe kuria turi no tutaririe mawega ma kundu guku niguo ini wa mbere Saimo kwamba kugeithia andu aya angeithi cia wendo wa Mwathani ngehoka o haria hothe mari ni agitire ni Mwathani niguo tondu Saimo no wonete maundu maria tukoretwo namo gwa kahinda kau kahitukite ka wiki 2-3 niguo kuria mwena wa mai mahiu ku andu magakuo no guku gutigikoretwo no horo ucio wa gugikuo makadari gwatiri kai guku kundu kukwega atia we asa guku gutire muihuro wa guku rehagira thina ruini ungigeri gukira rui tondu no na matige komenyaga uriku waho no kuyura taruo no ngirora guku nduri handu urona tumai na kuraire gukiura mbura nene muno kuraire gukiura koguo Saimo nyambe ngwire ati ni tukenete ona ni uria tutwaranite na andu aya tukoretwo gukwa feedback tumarahura thimu makoria kamori niki kiuru tukamera tikwenda ona tariu uyu mugunda Saimo ri ni twa uthondekete tukienda mburi cikare kundu kuriku guku ni kindu na muginya ni muithi na ngeti ndrona ona guku ni mai matangi riu kamoria kanjira riu ri andu matikihurire thimu muno thimu riu kau wibange haha mai by the way he mai haria ni ngugutariria riu koguo kundu guku Saimo ri ni kundu kwega na utoguo twambia turaigua andu makirwo he tunyamu turathi social media turerwo mere magutware site thaici ati andu amendagia migunda ni makirite muno thaici riu ithuĩ tutiragiconoka na tutirehitha turatwara namba ici na tutirakirite tondu wa mbura turakirite ni kwaga no tura gutire migunda Saimo migunda gutire guthire rathira ona ngiro tariu ino tukigura ri twagurite ni na kuu githaka-ini ina kuu thiini ati turime mburi guku na nguku cia kienyeji riu no wona town ye haha no wona uria gundu guku gukurite riu koguo riu turakiona aca tutiiga andu aitu maikarite atia na ni ku urona twairigie kundu guku tene ni urona tutinairigaira koguo tugakiga twi karibu riu ntwaririe muno itakire ndirakurehe mugunda Saimo twithika kana Nairobi tuwe Garissa Road ni ithu acio tuke tukinye haria hetagwo Matu tuhituke Matu wi Matu wi he ndagika 10 15 ukinye town yetagwo Githioko ni uikaine muno sirio na kindu twitaga mburi na ng'ombe aria meithinjiro nene mokaga hau Saimo akinya Githioko guoko gwaku kwa left uka kilomita ici 5 barabara iyo iria nene ithiaga town yetagwo ya Kaewa barabara iyo ndona nene ithia nginya Kaewa barabara iyo ri nuona iria ingi tuonaga ya Kanyonyo ithiete kuria Embu utanakinya Masinga Dam ri he kiria nene muno hau ya Kengen bara ino yumagira hau no koguo ni is a major road actually ni barabara ya Class D nicio barabara iria nene muno cia county ci level ya county uguo no teria fogu bara ino ni tura expect rami ni nyamu igwikirwo budget ni ya rami muno ni undu wa nginya maundu maria giconnectite ukingire kilomita ici 5 niguo wakinya kilomita 5 hena ga center kanini getagwo Muthembwa wi gukinya Muthembwa hituka mita ciaku ta 100 uingire mita 200 wi mugunda-ini na nikuo guku kundu kuriku kundu guku Saimo ri tugwita Machakos County. This is Machakos County na Machakos County ri ni ogwiraga ithiini wa Nairobi Metropolitan Region koguo tugiikara thi kucira about the wider Nairobi
Machakos ikoragwo nao megĩtĩ kĩao ha gĩtĩ kĩao hau koguo rĩ gakwĩra atĩrĩrĩ kũndũ gũkũ ndũraga ngwĩra Simon ndirĩ hĩndĩ ngakũrehe kũndũ gũtarĩ na ũteithio waku no ta ũrĩa ndakwĩra bara ĩyo ya Kanyonyo nĩyo nyitithanagia the greater area rĩu ndĩku thaa ici inyitithanagia the greater northern corridor ya kuma Kibwezi igoka nginya kanyita Garissa Road harĩa junction igaikũrũka Kanyonyo ugathi na Embu na Meru na Isiolo rĩu ũngĩgĩkorwo umĩte na gũkũ rĩ ũkũingĩrĩra bara ĩrĩkũ bara ĩno onokorwo ndĩkĩrĩre ĩkĩrwo rami no otoguo wona na mbura ĩrĩa yurĩte gũkũ bara ĩyo nĩwona handũ tũrĩ na thĩna ona hanini hagũthiĩ koguo ngakwĩra Simon gũkũ in terms of accessibility nĩ kũndũ kwega mũno wa kerĩ Simon maĩ site ĩno rĩu tũtigĩkinyire mũgũnda nyambe ngwĩre mũgũnda ũyũ nĩ mũirige na nĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ mũgũnda ũyũ na tũtiarĩ twendie kwĩraga nĩ tũthiaga tũkĩnyitaga indo tondũ tũtiendaga rĩrĩ atĩ tũgakinya kahinda atĩ imwana ciakwa ikanjũragia mũthe ang'ania anga kũrĩa njiguaga atĩ koimaga atĩ brot yarĩ 150 wekire atĩa atĩ wekire atĩa tuonie matunda rĩu nĩ tũgĩthiaga tũgakĩiriga nĩkĩo na mũtarĩmĩte aca tũtitwa mbũri na nĩkĩo ũrona tũirigĩte section ĩno nĩ ya mũciĩ rĩu twendaga gũkũ kũiga ngũkũ cia kienyeji mbũri nako mbũri na gũkũ rĩu kũndũ gũkũ Simon koguo nĩ tũiga nĩ kũirige na kwĩ gate tũkiuma harĩa Simon no kuburi tũtige twahinga kuma hau Simon kwĩ kũndũ gũkũ kwĩna maĩ marĩa ngwĩraga macongea me haha no nĩ merĩga kũiywo nyamũ icio mita twatigire he andũ mokire makĩiya mita ĩyo koguo rĩu rĩo tũgwĩka atĩ nĩ tũgũcokia na kakunĩkwo wega kahumbĩrwo gekĩrwo kuburi koguo kwĩna maĩ me hau thitima nĩ ĩtarĩ haha no ĩ harĩa koguo no ngĩenda no kũrĩha mbeca ciaku ũgucie ũyũ ke handũ harĩkũ handũ haha na thikũ ici Simon nĩ tũrera andũ mũno ũhoro wa sora rĩu riũa rĩrĩ kũraire gũkiura Simon ta igwe riũa rĩrĩa rĩ gũkũ wĩra ũrĩa riũa rĩrĩ rĩngĩtũrutĩra nĩ wĩra mũnene mũno koguo na arĩa megũhota kũ-invest na sora meke atĩa ma-invest in terms of energy Simon haha twatiga thukuru wa secondary na wa primary tagwo Mũthembwa he borithi harĩa Gĩthioko he thibitarĩ hau Gĩthioko na nĩ level 5 kana level 4 nĩ level 4 hospital hau Gĩthioko Gĩthioko nĩ taũni nene there is no single service that is not there gũtirĩ service yona ĩmwe tarĩ handũ harĩkũ handũ hau koguo ngakwĩra atĩrĩrĩ Simon kũndũ gũkũ rĩ nĩ kũndũ rĩu kũpenete up na ngakwĩra tuoka na ngari nĩ wona hatirĩ handũ twakwama kũraire gũkiura kũihũrĩte maria na kũu no hatirĩ handũ tweka atĩa twarũgama twaingĩra mũgũnda-inĩ hatirĩ handũ atĩ boco mũgũnda nĩ mwega nĩ theru biũ na nĩ kuru biũ rĩu rĩ ngenda gũkwĩra atĩrĩrĩ Simon gũkũ nĩ kũndũ kwega na nĩ kũndũ kũrathiĩ gũkũrĩte mũno nĩ wona manyũmba marĩa mokĩte makĩtwo haha twĩna neighbor o haha na mũgũnda ũyũ harĩa twĩna neighbor haha twĩna neighbor koguo nĩ mũgũnda wĩna neighbors matũrigicĩirie ti atĩ nĩ kũndũ gĩthaka ĩndũ mũndũ no akĩrore o warigwo mĩtĩ-inĩ ĩno gĩthaka Simon kaweciria atĩ twakĩtigĩte ũguo nĩ ũndũ wa mbũri na rĩu nĩ tũgũka na twĩke atĩa tũgĩtherie nĩgetha mũndũ wothe agĩũka rĩ akona nĩkĩ tũrahota gwĩka na ũrĩa mũgũnda ũcio akahota kũ understand wega ũrĩa ũhana ũguo Simon ngeciria harĩ wenderia wa mũgũnda ũyũ no ũkĩogũre wake mũciĩ wa gũikara no ũkĩogũre ũrĩme no ũkĩogũre ona tarĩu ũngĩenda kawĩa house ta storage ya gũkũngwĩraga ũhoro wa serious
wake warehouse yaku hau uriguraga irio guku cia kuro kaigaha ugaciga hau riri ringi ri ugacima distribute mathukuru-ini na kundu kungi kana ona ugaciendia koguo kundu guku kwina opportunity nene muno na taru Saimo rore ithaka giki ni kiega muno na mburi taru uke uige mburi mburi kuthakara na ciagire muno tondu kwina mahuti ma kuigana na ni kwega na tiri ni mwega koguo Saimo tugakiuga atiriri andu me karibu muno no toria tugaga mundu atengere aigua project ino Kamori ni egutuigua uigue thogora ni mwega muno mundu aigua project ino ukawike atia aria na Kamori nigetha ndukae kuhitukirirwo yes thank you muno director ona ni kiria ndo mathabu ndirageria gwika haha distance ugu toingira kiugo na ni thank you mundu ndagakione ndi thimu-ini arigwo ni kia ndaga maundu maria muraria haha nani ngakorwo ni nginya ni ndiraamarekondi itiguo ni riu ri thank you muno ni wa mbere ni ngwiraganirie maitho ma eroreri aya akwa tondu menye mangiuka makore mugunda ati nduhana uria kuhana ni njikagirio mahiga na ngakirwo ihiwe Saimo uratwirire mugunda kuki uguo mwiroreri wakwa ni ndakwashua ndakwira ati mugunda uyu ni mwega fiu na wi handu hega na he handu director utanauga tondu ino ndirona tari o bara fara main ni nene muno ha he fara uguo mugunda uyu hutitie fara eno uguo na hare hangi hena fara area main riu uguo ni mugunda wi handu hega muno ungikihika na ihenya woe turia twi fara-ini uguo ni nyonaga hari uri oya mugunda uyu ukoragwo wi handu hega no ningi ungikioya haha ni he ni twi haha fara-ini so mwiroreri wakwa ni ndakwa approve data Saimo ati mugunda uyu ni mwega fiu na wi handu hega muno kundu guku ni kwega ona ungehota float twiri ni ukurima na wonage kindu itiguo ungienda gwaka ni ugwaka na undu uria ungenetie muno ni ati na ni nyendaga kuuga uguo nginya ngire record video ici ni ati director mwina Kamori kuma riria twambirie kwendia mikunda na inyui ndiri ndaigua complain ndiri ndaigua issue cia title ni mukoretwo mukideliver o ihinda-ini riria riagiriire uguo na ikorwo ni hindi urerora video no rita ria mbere kana ni hindi urehaririria kuigana tayari kuigithia na tayari kana kugura plot na tayari nie ndita Saimo ni ngwiraga ndutite wira na kambuni riu twathi kuri na miaka 3 na nie ndiri ndahurwo ni customer complain akiuga Saimo title ciekire actually ona he muiritu turaririe nake wi Gulf muiritu cio ni araririre ati Saimo ni ndanyita title na ndire Kenya ni arakenire muno na ndio ka tu message tatu ni wega rimwe ngekiraga hati ndatumire itiguo ni nigetha makonaga andu ni makenete muno ni inyui kuona ati mundu ni akugura broti nginya diaspora atarioka guku na nyingi nginya agatumirwo title so ngai amurathime muno kambuni ino na ithie hanene muno itiguo Kamori mugunda ni guoyo na ni nguiguite wa gwetera bei ndaigua bei njega muno no ni ndikwenda kumigweta kwenda utaririe andu aya no mere kana bei yo ni hamwe na title kana makureheo macoke marihe title itiguo so wi karibu sana asante sana ndacoka Saimo K niguo riu guku nikuo Kithioko phase 7 niguo kuga ni tuhurite 1 2 3 mwena wa Kithioko 6 mwena wa Kithioko niguo na uguo director ni atariria wega muno ni akiuga twi haha ni mita nini muno kinye Muthembwa shopping center niguo na nikio muno rona mugunda uyu Saimo mugunda very ideal uguo araiga ni handu kugura no wambie kuhuthira immediately niguo riu guku Saimo K ire tutinitie broti cia 50 by 100 niguo na cito ikoragwo ci njihuru na ni nyonaga uguo ni ngwira ni njuka site na andu magoka twakinya akaruta tape measure andu ingi muno akora nginya ni urakira wakira ndekwaria agakena na ni thie gucoka kumuria uthimire cioka ki akaiga ni kiihuru no na imwe ithui tuga ni either gikorwo gi 50 by 100 niguo kamiri kana gikira kire kidogo niguo kuguo tutinitie 50 by 100 uria ukugura cash ni 130 ndaigua na bei iyo ni hamwe kinya title guama na title citu Saimo no uria tugaga mieri iri title iritwe ni riaku niguo na kiuria ukugura na installment ambia buku na 50,000 niguo
acoke toto tukumwenderia 150 niguo peke yake. Wow, Yes. thank you. Au ni uona no ngigwatia Hatirĩ Simon mugunda wi handu hega acio riu kundu guku mundu angirima ino ni wetagwo virgin land ni na mai me haha Simon me haha niguo Kamori kimere uria magukinya koguo cash ni 130 installment 150 Niguo. mugunda muirige uraingirira gate na waingira uriumira gate yo iriku oyo koguo ri o uria tumeraga matuhurire namba itu ya thimu Niguo. 0715 999909 Niguo. wahura namba iyo kana uhurire Simon K Niguo. tugukuhe the updated map of the day Niguo. Simon wi muira twina list ya andu metereire guku tondu kwi andu mona video agagwitia map immediately no agakora kwi imwe ngure agakuragia niguo na ni hindi video yekirwo icigurirwo no already kwi andu ona mabukaga koguo watuona ria mbere no wakigwa igeni ciako niguo niguo tugakuhe mapu Niguo. updated map ya muthenya ucio ugathure iria available niguo tugagutumira account citu ukariha niguo tugakuhe official receipt na sales agreement niguo na utoria tugaga mieri iri igithira taitu okorwo ni uriki haria mundu arikiria kuriha atuhea mieri iri tu niguo tukamuhe taitu niguo mundu wi within ungienda gutucerera no ke kuria Thika niguo muno irio hoikaine Gatitu Niguo. aria moka na matatu mundu igaga aigirwo Crevas stage niguo he hotel wi hau wetagwo Crevas Inn Hotel na he Shell petrol station turiganitie na Shell petrol station niguo building yetagwo Emco Plaza niguo agiuka kuu third floor room 302 niguo ni egutukora niguo uguo ndimere me karibu muno na ndugetikire kuhitukwo ni Kithioko phase 7 niguo yes thank you so much thank you muno Kamori na ni mwakiigua mundu kwenda kubuka broti ni njugaga wona video ino hura thimu hurira kana hurire Kamori hure namba ya office abo buke kubuka no ciringi 50 etiguo ucoke ubangirwo muthenya wa sai na nie ndi na mona woya kamwe ugoka uge onengerwo kau kangike hau tondu ni wona andu aingi magiuka ringi matiuka ndugu ni kuri mokaga ona ringi ndanoka kugura gukinya ukanja he Simon customer uri ari ona oya igiri nona no nyingi ndugagiuke ati woka gucera nawe ndu oya komera riu ri thank you muno no mafansi baya maitu matitwangucaga mangenagia muno tari guku ni njui maguthara na thau Ngai murathime muno ni gutwihoka mafansi ma diaspora na customers citu ni tumwendete muno tondu mutwihokaga nginya mutonete so Ngai murathime muno na muongerere muhote nginya kuigithia na mugunda uyu director tugiturikiria na ciugo cia mwisho he kariwa ka mbura kahiũhire karoka wega mũno rĩu rĩ Simon rĩ no kwĩra andũ aya marathimwo kwĩra andũ atuĩkire family na andũ aya na rĩu ndonire twĩrorete 200,000 niho turorete rĩu tuthiĩte koguo twĩna wĩra tondũ menye tugaga o mũndũ kea gaka kamwe narĩ on average koguo no akiona tũrĩ ona wĩra mũnene icio nĩ cia 200,000 tũgũtigĩrĩra o marathimo ni tugamera riu subscribe niguo mushare information ino nigetha tuthie tukurite hamwe twi family na ithuĩ tukimera twi haha kumatungatira na turi maheaga the best that we can thank you tukaiga hindi ciothe kiria ma consumaga ni kiria ithuĩ tungi consume kana twamba gu consume koguo tukamera me karibu Ngai amarathime amongerere na araramie mihaka yao pio nigetha tuigithie twi hamwe yes thank you so much Ngai amurathime muno mwita tayari eroreri Ngai amurathime muno na muhe mbeca muhote kuigithia we love you so much bye